ukui wa muige hamwe na anyiti itemi sekta-ini oyo kaunti-ini ya Nakuru nimacokerie ngatho gavana wao Susan Kihika ndokorwo akimetikiria gukorwo makikuira thiini wa thiteji thiini wa tauni kana gatagati ga tauni ya Nakuru undu uria maugite riu ni maraigwa mahetwo kamweke gukorwo makiruta wira wao uria wagirire na meranire guthii na mbere na kumunyita mbaru na guthii na mbere na kurutithania nake wira nginya o riria agakorwo akinina ihinda riake ria gutongoria kaunti ino. Ari maritwa njitagwo Richard Mwangi nugamirire TNK Nakuru na hwaini uyu turi haha tukienda gucokeria Madam Governor ngatho ni undu wa maundu maria atwirire tondu kuma riria twaikirie kura maundu maria atwirire ni akahingia tuonete akimahingia umwe ni gucokia matatu tauni na nitukenete muno tondu kuma hindi iria miaka iyo itatu na agituhe kamweke ga gukorwo na chairman ogwitwo Muri na niwe ukoretwo agitubanga thiini wa tauni na riu hwaini mwega twi haha tukienda kwira Madam Governor ni ngatho twina cio nyingi muno andu a matatu ni undu wa gutuchagurira chairman Muri ukorwo ari wa board ya planning ya city ya Nakuru. Turamuhakikishira ati nginya come 2027 ithuĩ turi thutha wake na nitukumunyitirira. Njitagwo Anjehia na ndina ngatho mbere ya Ngai ona riu ningi ngicokeria gavana witu wa guku Nakuru ngatho ni tondu uria twikire twina ngatho cia mwanya ni tondu wa gutuma ni atwirire uhoro wa matatu gutucokia tauni na riu twi matatu tutararuta wira wega no tondu we ni urathii ukihingagia 2027 twi thutha waku tukiugaga maendeleo maria utwikire koguo thina mbere ukiroraga list yaku haria wandikite uthi na mbere kuhingia na ni ngenete muno tondu twachokio kuria twachokirio tondu Governor uria wari kuo ndekire kindu gitagwo public participation.